Good. Thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV ni twarikia kumuramura magatheti tiona Njoroge wa Githiji riu magatheti mange Ngai atukinyiria na muthenya wa Jumatatu kana mwambiririo na thank you muno makiria haria hothe uri mwiroreri we uri thini wa bururi ona we wija bururi wa Kenya thank you ni gwitikira kwirorera Inoro TV tafarire no ya Inoro rucine tugagucokeria ngatho nyitanira na ithwe no urie kiuria no heane maoni na by SMS ni 2248 na mundu ina yaka waru no amehuthire na amehuthire wega kwaje nywe mwikuria diaspora rucine rwega twarie uhoro wa wigithia mundu gwetwo Fred Kahura mucioyo Kahura ni wakuma gwa kambuni ya wendi wa migunda etagwo Golden Dreams Land and Properties Limited timugeni muno no ni wega tukimwona na tukimumenya makiria amutokoro he mwiroreri uratwirorera rita ria mbere my brother Fred Bogwa wa Kahura gaithe karucine na karibu sana. Thank you muno. Good to see you. Yeah, asante sana. Igigoretwo mundu aigaretwo Bogwa adirikanagia kuria nyumite tondu gukuru mutadi ndikyoke ne Kahura riu koguo riu wadirikania muci Bogwa ne kore gatundu north hare handu haya gutugegania neguo yes anaona kabisa wa ne gai rucine ruhana atia rwaku ndi na uru wambira ngacokeri Ngai ngatho ni undu wa gutorokeria mihumo na hinya wake ona thayo wake na ngamenya ndina kirigiro ati hinya ucio andokeria ri ndaurutithia wira na njira njega ni ndire tuka wa gukena kamwira gutuke koguo wakere gucokeria ngatho Kamau wa Kang'ethe karibu sana ni undu wa kunyamukira thini wa Inoro rucine and also gukirietiriera riega mwiroreri umwe witu muno etagwo Better Best na juni yakugura mugunda ajiraga gaida na kuhe mihumo tuhu hena wira Ngai arenda urute ya he wira utarutete nikyo Ngai akuhe mihumo neguo undu ucio no wama na undu ucio reke ngwire mundu angiumenya na utauko wega ni undu wa gwikirirwo muno tondu Kamau aisi tigothire thirite kana fridge re koria mere igagwo re tigothire thirite neguo no Ngai tutha ciake atorokeria mihomo tondu tutireketie wira wake na this opportunity kana mweki ucio Ngai atuhe tungiumenyerera tuhuthire na njira njega tucoke Kamau wa Kang'ethe turamate na tuhe nginya aria angi mieke tondu Kamau waheo mweke you have also to create mweke kuri mundu ucio ungi either your neighbor kana mundu uri marutini nake wira kana hari urokaga mweke ucio wa utumira wega ni tukoraga atiri mwico wa mweri no ariho na ngi hendu ikarakara ko igyo atiriri kambuni ya kuongera kindu tondu nawe mieke yo hetwo ri uthite ukimitumagira na njira njega o kahora thank you muno kwaje hau warikia naho kambuni ni ya kuongerera kindu guku ri ni tuongagirirwo gwikaranga ukona ni waikirio kindu ira urari muthenya wa mazingira uratindire ko ni rahandire miti no ndiramenya tondu reke njuge hindi ya former president ndona tukiheo miti no rite ira ro tithiramenya ni thiguku no ndamenyete ukiumira o hamwe na Njoroge akiumira ria mugire tiraroka rucio kuguti harireirie no tondu umenyete neri no gukoro horo igie iria gugu no yakoro muthenya wa Moi no ndikana maundu macio mothe koguo kaundu ko nderirikanirie no muthenya wire ndatina muthenya mwega muno nyamu ndatire kuri mwana wa Nyandarua aya urari Nyandarua ndiracerire kuri mwana wa Nyandarua mwana uriko ndira hare engineer wabate hau wabate uguo engineer ndirathie kwa murata wakwa murata wa fata muno na murata wakwa wa hakuhi ogwetwo Gacomo na Gacomo korogwe surveyor wakwa migundiro twaturaga ri Gacomo niwe uthio kanjira atirire wona twarike kura mugunda reke twambe tu confirm kana mundu aratwenderia kindu kire ki maratathini tondu Kamau no ukorwo ukigura mugunda utarago na hectares tu hamwe ngoda weriri 2.6 haya oya calculator ya 2.6 hectares reka tumenye ni eka cigana 2.6 ndoya times 0.047 times 0.0471 yes ekahathi atia 2.6 times 0.471 yes
iroka 1.2 iroka 1.2 iyo ni kemwe na ka point ke hau wanyita ru oro tutithegire gwika mathabu macio ri ni gacomo ni gacomo na tene hindere ga muno ni amu ni akorotwo agikigira kirathimo kuria ciari kuria guranite ku mona wa Nyandarua na andu ingi muno maranjira ngugeithie muno na marakena na turakwa tu ni hindere ga muno gacomo rake officially uhiki wa Gikuyu rake negiro muiretu mutumia aketagwo Muthoni na rake ru utungata Muthoni tondu guku ndari kindu ringi Muthoni riu ni wa gacomo na ni ngwenda unyonanie na gacomo ndakigwa ni mundu mungiteithania nake maundu ni kada ya bata muno no handu ndamutarire ndamuratiriri mama wa Muthoni angimwita amwaturire mugunda ri amenye icio ndakanari ni njura nago icio ndakarihie neguo icio ni njura nago no amutarire wega gacomo riu ri mwagitinda Nyandarua kwibura gwi thayu Nyandarua ni kwega burere ke ngwire iratungania na ithue guku ndirumire kwiriwa tukiingira entry engineer burere era iringanite iraringanire gethi kakongoya kogu tugacokeria ngatho ndu arira riega tondu mbura ni kirathimo na mbura ni tuheaga magetha na kogu andu akurinde amene mahandite nigetha tondu ku waru ukiumaga kuhanda waru kuhanda minji kuhanda karati ni mwa maundu maria mundu angikana mugunda eugira na muno tondu riera riaku ni riratwarana no horo ucio riu kahura nawe ni ukoretwo na kambuni yanyu ya Golden Dreams Land and Properties Limited mugitwenderia migunda kundu gutiganite kurio ingendo twire atiriri ku twagura ri kwina rera rihana atia na niki tungire makuo amunya Nyandarua kwa ndagitari Kimani wa Thambo ni gwa karati minji waru mboga na iria thege muno kamau ni undu wa kiurie kiu no gwataura tondu mugunda tugiaga nigetha ututeithie na toroguo nginya uteithie andu areme hakuhe na ithue na toroguo kama wakang'ethe undu ungi wa mwanya ugateithia njiarwa citu tondu kiria tugatigira njiarwa citu ni kindu gia bata muno na kindu kiria kiega muno tugitigira njiarwa citu ni kindu kiria gigiaku utiganu na kindu kiria gikianyu na kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited wiro uria munene kana wigiriki uria munene ithu tukoragwo naguo ni ati tukwenderie mugunda twareke kwenderia mugunda tuigaga ati title deed is our DNA na nikio kama wakang'ethe iteheragia kiugo kiu kana kambuni ya Golden Dream iteheranagia tondu o andu he kiri gitumi kiria giatumire mambiririo horo uyu na hindere twakorwo ngore anniversary nende amenya ne nguka twakorwo tukiaria horo wayo na njira nyandanduku ri ni ati turenda gukinyeria atiriri ati title deed it must be our DNA na kuga DNA ni kuga tereka mau ati warikia kugura mugunda ri no nginya ukorwo kigwatira document the only legal document ire yumaga kuri mundu uri wa kwenderia yuke kuri mundu uyu twenderia ari we muguri na kindu kiria gikorwo gikihe andu ya hinya aya maturumagirira na ni ndo bata muno kama wakang'ethe I have dealt na andu matiganite let me tell you kuri mutumia uramire kuri mwana wa Naroko aturoria time githiru aturorera ri aruga atiriri ndiroreire kwa ihinda akigwa atiriri ukawambiririe ni urikana kio kire wambirie ati ukawambiririe ri Ngai ni eguthundura githima kama wakang'ethe mutumia ucio na ni mutumia muikangu tumatuko ni maito egwitwo Jane ekore mwana wa Naroko ri atura rucini ri aruga atiriri reke thie ngambiririe tondu naguo ugwaya uturagia ukia mucii thini wa kwambiriria kuria ri aroka riga atiriri ngoda guthikure ngoda kuora kure mwana wa Malindi ariga atiriri ne bea cigana arakirwo kiagia 50 by 100 ne girigana ya 30 no kure muguri wa cash kure muguri wa cash no kure muguri wa installment ne girigana re mora ya 50 koguo aruga atiriri nie ndene ici girigana munjetererie no kono ciumigire mutikae kundihe na installment jerie ngiri 30 neguongerera ici ngiri 30 thini wa ciuma cigana igere na ithuere kama unigetha umenye ati ithu ni tubacagirira andu aria maigirira na murango ucio wa Golden Dream ri tondu ngwiraga ati Golden Dream ni kuo gukoragwo na kindu gigwitwo ni kihonia kana ni othibitari ya mundu wanatangika ya mundu wanona thina ya mundu wanona ruo kama wakang'ethe ya ciana cia ngoriai ya tumia ndigwa ya kama wakang'ethe no menye mundu wananyururio no menye ciana cia ngoriai ciana cia ngori na tumia ndigwa ni Ngai neguo ciana cia ngoriai na tumia ndigwa ona ciana cia ndigwa maithwe turi Ngai ni Ngai ciana icio mumarori mumateithori mumateteri ni Ngai wakiri wao ni Ngai koguo kama wakang'ethe riria kihoto kiao kiarikirie kuinamio ri makiigwo ni kiinamio either
thini wa mugunda uria matigeirwo ri makiro guku guti kindu mukagaya umirai na karia mutuite ni aciari anyu guku gutire kindu matigire mabenderia mekire kindu gitwo injustice makimoya makime kindu gitagwo psychological torture nonyita makimanyarira kimeciria na toro acio nio metagwo ahiurania na reke good ahiurania macoka maruta mamerate umagarai kama under my own research gutikoragwo no underline umuthi gutikoragwo street families just like that gutire he haria makoro maumite ni kuingatwo micii kwao na ni mathina maya kamwa kange izo za golden dream ri tugacoka tukama accommodate mundu agoka tukamba kumuthikiriria ni tukoragwo na riri ni tukoragwo na uhoro wigie guthiki kindu gitagwo customer service no menye tukoragwo wiki ni ya customer service ati ukatwaranirie nawe koguo mam oyo kana mutumi uraimire kuria maitu uraimire kuria mwana wa naro kuri riria arokire ri ndiramura atiriri ithiga wiki igiri turamura sa to customer service wiki ri uka oya murio mwe take your time oya murio mwe maitu ucio ri wa mwira atia ati ona ngithi ratige 30 ona ngihota ona gemwe muthenya bas hau no mathafu mareruma girie yo mwe awo muthenya aikie mweri ugithira aikie ndakamenya kirikia na ndakare hana installment akakorwo gitani na muguru wa cash kogo rugatiriri ni ni ngoda mwana wa Malindi tajira maitu agithie kuigithia mwana wa Malindi Kamau aimeta na roko tu hamwe kogo no kugatiriri reke ngure Kamau andu ni marabatara kuma kwao nigetha mathie kungi na nigetha tondu reke ngure Kamau no na kindu gitagwo zero grazing kana uhoro igi rira na ng'ombe gitire githiruka handu hamwe ng'ombe ndeta ukagwo ni ate itura rihana no ng'ombe ureke ngwire ungemihitio mirehe Nairobi riu ri maitoje ni kuma na roko nioka kwa Golden Dreams Land and Properties Limited ni agura mugunda wanyu kuria Malindi egwika atia naguo ondu muna mwiroreri uratwirorera ungenda kuigithia na inyu Malindi mundu angeka atia nakuo na nejo no tukiona mbica cia Malindi ha kamwa kangethe riu hau no horori niko ndamba kuthathaura tondu unjurie atiriri twarikie kugura mugunda ri ni atigika naguo ndathathaura horo wigi process uria mundu okaga akakwa kenyitera hamwe na ithui na ni undu wa nigetha gucokera kiuri kiu ri na njira nyandanduku ri ni undu wa mundu wi haria agenda kuoya namba otugithiaga na mbere ri nigetha nake tumuhe mweke ucio ri ndakio namba eno 0718 00 4455 0718 004455 iyo ni namba ya Golden Dreams na no uge ina ginya WhatsApp ginya kore kwa Facebook tuitaga Golden Dreams Land and Properties Limited kore mwana wa TikTok tuitaga Golden Dream Land and Properties Limited kore mwana wa website tuga ni www.goldendreamlandltd.co.ke okoro kigira ku guothe na nigetha okoro ukinyitera hamwe na ithu warekie guka kugura mugunda ri he maundu mari ufatara gwikana mugunda ucio kama waka ngethe eka tugira kore mwana wa Malindi twasija sasa na unajua Malindi kule ni wataalamu kule kimaisha wako sawa na Malindi ni kodo guthaka muno mwiroreri by the way riera ni riega na ihoreru Malindi tita Mombasa ni kondo withayo muingi kondo kwamukirwo na gikeno kinene muno ni mucie otoyo wotugina otana egima yakuo irugwa gutochuru ikihiari wahota gwiciria ni uria maitu akageria rukuharia ngimi agatinda ndacoke kumeatiriri ti guikaria kwa ngima riko gutumaga eko na murio ni kumenya murugero wayo ikaragirwo thiyo ekorwo kahora niguo ni tugure mugunda utwire ura tugwika naguo amude na Mwangi Tukara ni wakuria githofoko ni aranjira ni meguka kwa Golden Dream megikundi mena ikundi ni meguka mu matware Malindi maigithia ta gikundi mangeigithia ri ni atia mangikana camba eno kahura thengio muno mugunda wa Golden Dream ri kuria turagwita Malindi Precious Gardens phase 2 na kamwa kangethe project ino kwenekerene kirira na ndi no ndo wa mwanya muno kamwa kangethe ithui kuma guku Nairobi tuigira kure mona wa JKIA tuigira thini wa JKIA uka produce gifande giaku ukaigira ndege eno ugakinya Malindi International Airport wakinya ku tukaba tukwa gutuga that is a breakfast to gutuga wega na njira njega
hona igithia hona nginya marega poa nendo na kiuga poa riri ni iria ni kundu guthakama no akiona uri ni gwa cumbi ni kuria ni gwa ira ni marere ni tauni tostoka ingira mugunda niguo uyu na ni mwakite nyumba nene muno hau mugunda-ini na nyumba yo ti ya maigirira kama waka ng'ethe iyo ni kindu kiria kiriho ni kindu kiho hari hena neighbor ugurite na gaka handu hau haria umenye ru tugacoka andu magacagura mugunda magacagura plot ciao aria ni aigithia twi hamwe ndiramona thini wa igithia ri ni this ni gutauko marata ukwatiri gwenda 50 by 100 ri kana gwenda 100 by 100 twi hamwe ru ni kuyuri mareyuri nikyo mari site neguo ire ndiakone cumbi kocio ni cumbi urakũragio cumbi umenya ũkũragio ta mũcere nĩ kũhingĩrĩrio ũkahingĩrĩrio twarĩkie tũgaithie gũthambĩra Kamau nĩ inyuĩ acio mwe maĩ-inĩ mũgũkena mũno mwago wa igithia Weigithia we mwago ni Kamau ndũngĩtinda ũgĩcarĩrie gũkũ riũa-inĩ na jamu yako nĩ ũmenyete ũrĩa Nairobi ĩ jamu ũrĩa koragwo jamu-inĩ ũgakoma gokĩra wakinya kũndũ kũrĩa rĩ nĩ wega ũgathaka na tũmaĩ tũrĩa twa cumbĩ ũkaigua wega na tũnogoraga mũndũ haya ĩno Kamau tene ona maitu angianogire ecocora na mai macumbi uyu guo ona uma mugunda wera gwatiriri ikiraga cumbi mai-ini ikia maguru na ni ukwagira riu handu ha mathina maundu ikuruke marindi utonye ku mai-ini na mena cumbi wa Ngai niguo na mimi urutiro wa gutahia uyu kwaje timucunge uyu ni uri original wa Ngai wa gukana mai na uri ndehera cumbi ucio by the way kana ndigirire marindi ungĩcia wega ni ndigirire wega no wigirire cumbi ucio no wabata muno riu ri aigithia ni magura ng'undu megwika atia marikia gucagura Kamau wa kang'etheri ithe matiacagura tuge kia 50 by 100 kira turamenderia ngirigana ria 30 cash na kuri mundu installment ngirigana ria 50 no tondu wa customer service na anniversary turakungwira ri twina offer twambire na offer nigetha ndimere marikia kugura ri nengera offer no irokira mundu wothe ukuhora namba ya 0718 004455 na no ndakuigithia kure mwana wa Malindi ri cash to gona bea cigana cash ugwete ne ngirigana ria 30 bas hau niho ngora tukoro turi riu cash kuma umuthi ne ngirigana ria 10 kuma umuthi 110,000 Golden Dreamland and Properies Limited magekongora anniversary na kiumia giki kia customer service week gikiinikirira ni mwagwithia bei kuma ngirigana ria 30 nginya ngirigana ria 10 kia gia 50 by 100 good kore muguri wa cash kia 100 by 100 ni okuota ri turamedia 250,000 kore muguri wa kahora na kore muguri wa cash ri 200,000 andikana go hau 200,000 kore muguri wa cash kia 100 by 100 yes kia giki na kio ri muguri wa cash ri tukumuhena 175,000 nigio kangirigana ria 75 handu ha ngiri magana meri ucio ni muguri wa cash koguo tukumwira ahure namba ino ya thimu etie nginya mafu to stigarite cia nyingi 0718 004455 kana 0718 004455 eno ndo amaitu kana baba uri haria na no tumere atiriri we baba aikorwo miaka ne kurukite na ndure watwara mwondo waku handuri handu hatinde kwira ati wamuhikirio kimurira ndega ndure wamuhaisia ri kabuni ya Golden Dream ikuhe mweke uyu ndoexie yiri uokoro kigwatira mweke wa guthikure mwana wa Malindi ndauga Kamau wa Kang'ethe the best thing na mugunda witu ni ati Kamau to kumenderia ithu tumendagiria handu mundu agita hake na torogu handu mundu agiambire muturire wake na wa gatatu handu mundu agatigira njero aceka na ndagaconoka nikio to maheofa uhoro ucio ni ndiwikirite mukonde ngekira mukonde uhoro ucio wa gweta wa wendia wa migunda iyo kundu ngumenya na nyonete na maitho makwa thegio one kundu hutete no gakinya na maguru na ngaru materi ucio na ngekoguo ngaigua ne bio one na kundu kuu Kamau wa Kang'ethe no ni nyumba yo ti ya maigirira no ni kibata kuonaga no ni andu ni merago magathi githaka no ni ithu tiraga andu githaka-ini ni kundu nginya kuraikara andu ni kundu kwina maisha it is where ni handu hena life good
Leo mundu uyu arikia kuya mugunda uyu agura tuge ni kuota no ngirigara 75 ri akoya kuota tuge igiri ri agiru no gwikate Kamau Akang'ethe ngwenda gukwira kaundu ga bata muno na ngwenda ukambirio muthi no kiumia giukite muthenya ta uyu ni tugakorwo nigetha ndiko ngigatha na njira njega muno Kamau Akang'ethe he kindu gitagwo mbariki castor seeds nicio castor seeds Kamau Akang'ethe ngwira undu wa bata no undu wa mwanya castor seeds si producer kindu gitagwo castor oil uyu ni mumera uhandagwo kahindini ka kuma mweri umwe nginya mweri wa gatandatu Kamau Akang'ethe warikia gukorwo ukihanda mbegu ya mbariki ri no menye mbariki nicio producer kindu gitagwo castor oil ri umenye ungiota ikemwe kilo emwe ya mbariki ekaru mathafu ni nyenda tugeka mathafu o kahora mbariki twambe tuyurite mbariki cikuraga ku and I would like someone athie kwi mundu ure turawitagwo Google mbariki kundu kuria cikoragwo na njira nene muno ni kumwona wa Kilifi na mwona uyu ungi wa Ikamba-ini Eastern na mbariki Kamau Akang'ethe cikoragwo cina uteithio munene muno uteithio mwega muno 80% ya mbariki iria cikoragwo kana mbariki iria cikoragwo produce thini wa bururi witu ciuma mwena wa Kilifi na mugunda wa Golden Dream we Kilifi kore mwena wa Malindi toro Malindi ekire Kilifi Kamau Akang'ethe mbariki cibataraga ki ciendaga riera ritari no hehu muno tau no iguire Malindi ri kwena karera tikuhio na tikuhehu ndungirigithania riera riaguo na kore mwana wa Mombasa kana kore mwana wa Lamu riera ni ihoreru riera ni rikindirite riera rikindiru aya turikie nigetha tuthima tu thini wa undu ucio ri uyu angioya akemwe ri no ahote kuhanda miungurwa kana stems kana tuge mbegu arute kindu ta kilo 4,000 thini wa ikemwe Kamau Akang'ethe ona riria biacara tari njega tutararore ne thirikari hari uguo ugwere kilo emwe ciringi 90 kilo emwe riria gutari na riera rega rya biacara riria kwena riera rega rya biacara ri ni ciringi 100 ria 50 ngora tweka mathafu reke tweka ithafu riri na ihenya muno nigetha tuma uko tuthie kuria guretwo matu ndagika ni ithiete muno kilo 4,000 times ciringi 90 times 9 ona low season ciroka 360 ma season yes ma 60 tuthie ona high season haya high season ni kuga 150 times girinya ciroka 600 yes girisi 600 ri waciona kuma ri waciuma wahanda ri undu woyaga meri 6 tu koguo meri wa gatandatu ugithira wena 600 utakejire ru December ri korwo wegire January ri ugena 1.2 ton mwaka ni maita meri and this where ingira kweretha ayuthi itu timere atiriri ona ikorwo turego gutire mawira ri farming urimi wina mbeca muno na ndurabatara urimi wa gutinda guthie hare gutinda ukirora tondu ukirio busy urabatara urimi wa guthie kurora atiriri ndagetha ri ngwe ihinda riri inigetha na wakorwo wina time njega yokorwo ika maundu maku ngwe kuma mweri umwe nginya mweri wa gatandatu ngathi kura magetha mako ngoro ngimatua na reke ngure Kamau Akang'ethe undu wa mwanya ndungihunia thoko ya mbariki ndungihunia thoko ya mbariki ndungimihunia na ndakwira mbariki nicio producer castor oil hindi wengi twako tukiri tiriri castor oil ri nigetha tuhambe tuhe mwiroreri kaundu ga kuhihia ri ambe riri Kamau ambe arikirie castor oil ihuthikaga na ki thoko ino ni njarie atia iteithagiririe na ki na undu uyu ri is it ni undu ungiigirira na ukorwo wi wa ma hamwe ngwenda ambe etwiririe tugiuga kiume kiu kingi ithu twaga tugwikira mukode uhoro cio 0718004455 0718004455 uhoro uria wi wa mane ati wina mugunda kuria Malindi kemwe kwa mwaka kimera githi kia mbariki ndukwaga 360 meri 6 kira mukoko kwa mwaka times 2 720 Golden Dream Land and Properties Limited muriona kindu kuria matu tuma Malindi ri teke tugere matu tondu ndi mukunyire ndeto cia matu ngerwo mugunda wanyu wa matu ukomeire bara ni ta methe no eru kunu gwira Kamau ti gukuhiriria ni gukomera kumamira bara o mame
no ndo manyere atiriri gutire handu ati urahutia tiri kuma ruiro nginya ku urathie wira miguru gutire handu urahutia tiri kaine mwethaga migunda miega kama ni undu ki tondu nitwendaga nake muigithia ri ayuka kiria aroka kugura ri aigue cama wa mbeca ciake kama wakang'ethe nemo hari mundu atora ciringi ni habata muno nikuo guko mwiroreri TV ne yaku niguo mugunda wa matu mugunda wa Golden Dream Land and Properties Limited kahora tu horo makeria mugunda uyo kama wakang'ethe nituirigite kuno gweta gukomera fara nitwingira kure mwana wa matu matu ikuretio mana maonjoragia matu manake na matu mairetu no menyerere manyitanie ciringi yao maundu mao makiagirira twereke kugira matu ri kindu kia mbere thini wa matu niki kana thini wa itumire sto mamundu igithie kwina thibitari kuna ogiteri to kwina borithi kwina rira rege biashara tondu kamwa kang'etherwa building iri cikore mwana wa ndiraciona mwirori irora ndona nyumba yo mucio ucio iyo matu level 4 hospital iyo borithi tu hamwe kumani na hau kama wakang'etheri tukaingira mugunda wa matu na kuri nginya kuna kinya thukuru nginya wa boarding tarora nginya day school boarding sorry day school boarding etagota primary boarding primary school boarding ndaciona tu hamwe kanitha mikawa kuri guthina na mbere muno no akiona hari ni kivandini twe mathika Garissa highway ri twigire kivandini tu hamwe twigire kivandini ri tugakinya ru mugunda-ine witu uga park o hau etago stage ya baraka ya Golden Dream neguo mugunda neguo uyu ni twirigite nikuo kugwetagwo kuiriga mai nimo macio maya mai tu hamwe na torogo kama wakang'ethe ni turekira gate ya goro muno hau nigetha andu magikinya na yo ere turaka iyo kuna andu maraka hau na toguo kama wakang'ethe opposite ni wa mugunda uyu direct opposite ri hena academy nene muno irako thini wa mugunda-ini ucio direct opposite koguo ri naguo mugunda uyu kama wakang'ethe ri reke njuge Baraka Gardens phase 3 area twonire hana ya tukimihingura ri kindu 92% done and today and mwana hana siyo na mwarugoria but tumere wega we are now selling Baraka Gardens phase 4 kama wakang'ethe undu wa mwanya ni atiriri ndutiganite na mugunda uyu koguo gate ni imwe iria turaingirira Baraka Gardens phase 4 ituramita matu Baraka Gardens phase 4 area kiagia 50 by 100 cash trade ya 370,000 muguri wa okahoro wa meri 3 tukamade ci 400 muguri wa okahoro wa meri 3 tukamade 450 no tondu kabuni ya Golden Dream Ngai atuhotithietie agatuiga na riri wake na agatutuga na wega wake na magegania make ri ni turahingirie miaka na ri riu ni turahingura mwaka wa gatano ri tukihinguria page njeru ri tugora kumihinguria hamwe na muigithia uyu koguo muguri wa cash handu ha 370,000 tomunengere na 350,000 no eheria kibao kuri muguri wa cash arabatara kuhona na beno ya thimu ne amu kuri mona matutwarana go muthenya na ni fure 0718 004455 0718 004455 na beses ni inclusive of title deed na iko tuga title deed is our DNA gutishiriki kama u akongerera cia kado ati cia kuona director ati cia kuongera title answer cia agreement maundu macio mothe mabacĩrĩire na tukamekira kiondo-ini kimwe kogo kiondo kia Golden Dream tugakiandandura na tugatigirira ati kiarikia kwa ndanduka ri tugaikira utugi thiini wakio nikio muguri wa cash tukamwenderia na 350,000 is it worth tobe turanie kamau tondu thogora utuogo ndura maundu matiganite na kamurori ri wira wake no wagutigira atiri undu ucio ndirari horo kana undu ucio twamera haha ri mbeca ciake ri ni wathi uguturaria uria gwika ri ni ngumurathi set visit 0718 004455 oya mweke uyu na set visit ya uthie wionere na ndukerira wone ngiri magana matatu ma 50 ri kana ni wathi uguturaria horo wacio ugukora ati ona we ni ta kuheo uraheo
riu kahura nundu wa mathandenda turekererie customer service week tutigire ndumiriri ndikana ukena ndumiriri kuma kuri aria murutaga nao wira kwa Golden Dream uhoro ugie customer service kimia gia customer service na hiyo recap maundu maria uterete mwiroreri kwa ndagika temwe guo kama undu wa mwanya wa customer service ni ofe toko tukimanengereria na tugira kure mwana wa Malindi na mwana wa Malindi toko tukimanengeria Malindi Precious Gardens phase 2 area turendia cash 130,000 no muthenyo muthe na customer service na to customer service yukite enyada nduku na yukite kiondo kiao kibeba-ine ni anyita ciugo cio kama wakang'e kiondo kia customer service ni kibeba-ine tu hamwe no thini wa kiondo gikiri tugakibaibia ni muguri wa cash kiagia 50 by 100 kuna mwana wa Malindi Precious Gardens area wigira mwana wa Malindi ne ndeka 20 nginya ndeka 30 kuri ukaigira thini wa itura ya Marereni utanakinya Marereni ri guko ukuo muthori ukaigira na farafara hau etagwo ya Hichiang ugakora mugunda witu wa Malindi Precious Gardens na no na phase 2 na phase 1 twarekerio haha na tukimaha title kogo thini wa phase 2 ri kiega 50 by 100 tukamenderia 150,000 no munyo muthi tuna cash offer kuri muguri wa cash turamwendera 110,000 girigana remwe ri 10 na tugathi muthenya wa Wednesday na tugathi na ndege Wednesday no ingi yukite kogu oya mweke hora na beno ya thimu ya 0718 004455 0718 004455 toro uguo neguo kure makuta tutigetie kindu koguo kure muguri wa 50 by 100 kure mona makuta turamita Success Gardens makutano phase 2 tukamenderia cash hado ha 480 tukamenderia 450 kure muguri wa cash na kama muguri installment ri tukamenderia hado ha 530 ri tukamenderia shigiri 500 tukamuka mwakang'ethe tugacoka kure mona wa matu twamita Baraka Gardens phase 4 Matu Baraka Gardens phase 4 area kiagia 50 by 100 no menye Matu thini wa Thika Garissa highway ukaigira town ya bere thini wa farafara ineyo area nene na town ya kere nene thini wa Machakos county after Machakos town na kundu kure kama wakang'ethe kwina county lodge kwina maofisi ma thirikari kwina mai kwina thitima kwina aikari na thini wa mugundo wa Baraka Gardens phase 4 ri tondu phase 3 kwina kire turaini kire itigirite cia nini muno ri tukamwira atiri turakwenderia na 350,000 kure muguri wa cash hado ha mwiroreri taigwa muigithia hado ha 370,000 twagutuga ne oguka mucio wotugi no tanari ne twagutuga na njiro ya mwanya na mbeca ici ni inclusive of title deed gutiri ciringi igi ona emwe ugakorwo ukiongera koguo urafuta kuhana na mbeno ya thimu nemu kure mwana wa Matu tutirakurihia kure mwana wa Makutano turagutwara bure urafuta kuhana na mbeno ya thimu ya 0718 004455 0718 004455 wahura na beyo aruti awira akuma ko Golden Dream makoro hale mwana wa Ruiro town Ruiro ndani BD house gorofa ya gatatu mehandite sheba nigetha makoro makiamukira thimu yaku na makoma igutungata na magutware mugunda niamu mugunda ne kuona na kuhutia nene ati twakora ukomeire fara ureka na ukomeire fara twakora nituirigite ureka nituirigite twakora kuna neighbors ureka kuna neighbors twakora kuna madhukuru ureka na kuna madhukuru twakora kuna ugiteri ureka na kuna ugiteri ucio niguo wigire kiure munene we muigithia utigarirwo naguo gutiri ndungu tigetie tiga gukorwo gikira mukonde ona kure mwana wa Makutano ri tutira marihia no free urafatara kuhura 0718 004455 ndumeri ya mwanya ya kiumia giki tukinekiria kiumia ndimendithirie weekend njega weekend ya kirathimo ni njuge twathi muthenya wa Sunday tuhore bururi witu ndo maundu maria maregariura tutigatigwo tutihangitikite muno nigetha tuhote gukorwo tukuruta biacara no ndikiuri nginya atongoria twarikire kumucagura tuheire ira riega na ithu tumuhete ira riega ria kuriho mishara ithu tumwandikite tuheire ira riega ria kuruta biacara na ndacokia ngatho kule kwa Golden Dream tugatire kama wakang'ethe ati Golden Dreams Land and Properties Limited title deed is our DNA asante otore ujira guku ati goko ntita goko kumagwo thengio muno Fred Kahura reke tukinye hau njoro kwa githijio kana boto yothe ya mathako tabarira njeru irambiriria o riu ya beteka iharo-ini gitoko kama wakang'ethe ntita goko kumagwo